Nĩ itura rĩa Makwa Gatukuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo, kũrĩa arũme aingĩ matindaga metiranĩtie na nduka na angĩ mehithĩte makĩnyua njohi. Gũkũ thũgũrĩ ya njohi ĩtabanagio ũtheri-inĩ kumanagia na onjoria arĩa mamĩgũraga kuma kũrĩ amĩrugi rũĩ-inĩ rwa Chania. Tondũ ũrathiĩ ũkanyua akorwo nĩ mũricoci ũgathiĩ ũkanyua yothe, wakorwo nĩ ĩno ndukanie na maĩ ũkanyua. Rĩu ona hena angĩ tũreragwo atĩ ĩretwo mũnyangati ũrathiĩ ũkamĩnyua. Rĩu ũkariganĩrwo nĩ ciana ciakwa no nĩ irakenaga tondũ hena kĩmwana gĩakwa rĩngĩ kĩrokaga gĩkamagũrĩra mũtu gĩkamekĩra shopping. Ndatua kumona matiranyonaga makeharĩria magathiĩ thukuru. Rĩngĩ marĩnyona ndĩrĩthiĩ kũmeta rĩngĩ thaa 2 thaa 3 ũguo ndĩrĩ mũrĩu ndirĩ kĩndũ. Arũme amwe arĩa magũmĩirwo nĩ ũnyui wa njohi ĩno na arĩa tũracemania nao matitũirie mĩciĩ. Nĩ honokete ikuũ maita merĩ, nganyua njohi ngarega kũrĩa. Gũtirĩ kĩndũ kĩ goro ta njohi tondũ ĩ thoko nyingĩ mũno. That means arĩa marugaga njohi ĩno ĩrugagwo 24 hours nĩguo ĩtwarwo Nairobi, Juja, kũrĩa kũngĩ tondũ ĩiyagĩrwo na ngari cia goro a Prado. Na koguo mũrugu wa njohi kana mũkui wa ngũ ndangĩhota Prado, ũguo Prado ĩno nĩ ya Gĩtonga. Wendia ũyũ wa njohi ũkĩrĩkana gũtambio nĩ atumia rũĩ-inĩ rũrũ rwa Chania mategwĩtigĩra watho ona thutha wa mũingĩ kũrũrũngana makĩmenereria ũnyui ũyũ wa njohi itarĩ njĩtĩkĩrie. Ithuĩ ũrĩa tũngĩũria ona ngabana witũ, wa mbere ona tũgĩtiga njohi mambe matwehererie mahendimeni marĩa megũkũna macibu na thigari, tondũ nĩo marahũra riboti atĩ nĩ tũrathiĩ gũgũita njohi. Gũkũ arĩa mendagia mahũragĩrwo thimũ mbere ya thigari ikinyĩte. Okorwo nĩ thigari irathiĩ, okorwo nĩ cia kuma na nja makahũrĩrwo thimũ makerwo nĩ tũkĩte mweherie indo. Aikari a gũkũ matũire matetetie thirikari kumana na kwaga gũtacũkĩria makinya kũhukia kwa njohi ĩno. Marima marĩa marugagĩrwo njohi rĩmwe nĩ 50. Marĩte raini o mũndũ iriũko rĩake, acio makarugĩra hau acio angĩ hau na nĩ ta 50. Tondũ ona rũcinĩ wokĩra waigua wĩna kĩbaũ mũhuko, kĩongo gĩaku kĩrahũrwo gũthiĩ kwamba kũnyua kĩbaũ kĩu. Rĩu nĩgetha tũkaiga atĩ nĩ roko na ona okorwo rĩngĩ wĩna 200 ugĩte nĩ roko ũraruta ti roko, rĩu nĩ kũruta roko yothe ũkanyua biũ cigathira. Gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu baba yao nĩ ehĩtĩte kũrũa na njohi ĩno, gũkũ akĩgeria kũgathĩka mawatho kaunti-inĩ ĩno megiĩ ũnyui na wendia wa njohi. Tũtigwĩtĩkĩra njohi gũkũ inyuo imwana ithirage, andũ makuage na rĩti ĩrĩa marakua nĩ ũndũ andũ makeitaga nĩ frustration. Tũkwenda andũ matige njohi makorwo mena mĩtugo mĩega. Niĩ thikĩte andũ aingĩ mũno nĩ ũndũ wa njohi, na angĩ magĩthiĩ gũtiga mũndũ akanyitwo nĩ cũkũ akona rĩu wega mũico wa thĩ nĩ wakinya akeita. Tũthikĩte andũ aingĩ mũno wa kwĩita. Nyitanĩra naniĩ gĩcigo-inĩ gĩa kerĩ kĩa riboti ĩno ngũrehere arĩa magarũrũkĩte kuma matiga kũnyua njohi ĩno ya ibango na rĩu magĩteithĩrĩria harĩ kũhukia njohi ĩno na kũmomora imamo ciothe iria ikoragwo rũĩ-inĩ rwa Chania. Bara ya kũhũrana na njohi itarĩ njĩtĩkĩrie thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ hotoreirwo nĩ thirikari ya kaunti, na kũringana na makinya marĩa mathiĩte na mbere magĩkinyũkagia, gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega atĩ arĩa othe maranyuaga na marendagia njohi ĩno no magarũrũke. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa Makwa Gatũndũ Kiambu kaunti, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.